Mbĩtĩka ici ikoretwo igĩthiĩ na mbere na itanya rĩa kũnyitithania ndũrĩrĩ iria cikaraga mwena wa Ormoran kaunti-inĩ ya Laikipia. Timu ĩrĩa ĩrathaka mũthenya wa ũmũthĩ Ormoran Stadium nĩ timu ya KDF na timu ya Ndũnyũruo ya jamii ya Pokot kuma Ndũnyũruo mwena wa Rũnyek. Kuo nĩ kũmaanisha KDF mokĩte nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa wagĩte, no mũthenya wa ũmũthĩ andũ marakũngũĩra thayũ ũrĩa wĩ kũndũ gũkũ gwitũ. Hĩndĩ ya mbĩtĩka ici, timu ya Brights FC ĩhotanĩte thutha wa kũhũra timu ya Gĩthima FC na bao 2-0, gũkũ nayo timu ya KDF ĩkĩonio kanyoni wa ng'ethe nĩ timu ya Ndũnyũruo FC thutha wa kũmĩgathĩka na bao 1-0. So mimi Kenya naweza taka kusema ni kushukuru the host of this wenye walileta mechi hapa, kwa sababu ukiangalia tuko na kabila tofauti tofauti, tuko na Waturkana, tuko na Wapokot. Inamaanisha hii mechi inafanya watu wakuja pamoja. Tumeshukuru sana juu walituambia hii mpira, tunajua hii mpira ni kitu ya amani, ni kitu ambao ulete amani. Na kwa saizi niko na rafiki hapa Bright, niko na rafiki KDF, niko na rafiki hapa Gĩthima na pia hapa Ormoran. Mbĩtĩka ici no ikuruhanĩtie mũthako wa mũbira wa moko nĩguo volleyball mwena wa atumia na tag of war. Na timu ya Survey na nitwa maruta nitwageria muno kuthaka muthako uyu no tuteithĩrĩtie gũkora twĩ amwe na kũmenyana na kuthaka ta timu. Thaka muthako wa volleyball hata netball bado niko huko ndani na nitukenete nĩ ũndũ wa Muhesh Kamara tondũ nĩ akoretwo agĩtũnyitĩrĩra. Nĩ mathako mateithĩrĩria kũrehe ndũrĩrĩ iria cikaraga mwena ũcio hamwe, o ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria andũ ethĩ kũhĩmbĩria njĩra itiganĩte cia gũkũrana taranda ciao. Ngiribotera Inooro TV kuma Ormoran, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.